rĩkwo kĩambĩrĩria, noyo rĩkwo mũthĩrũ ũcio mũnore. Ararire gatatũ mwaki-inĩ, arĩa ngeithi maithĩra merũrie. Noyo ũrĩa warĩkwo kĩambĩrĩria, noyo rĩkwo mũthĩrũ ũcio mũnore. Ararire gatatũ mwaki-inĩ, arĩa ngeithi maithĩra merũrie. Ngai mũnyuanire gĩkĩ inyuĩ inyuothe nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ tondũ wa kuoerwo kwa wĩhia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmĩnyuanagĩra, na nogetha mũndirikanage kĩndũ kĩega no thakame yo ya Jesũ tiyo andũ aganu igongona rĩrĩ ritũ, tũrekere mehia maitũ mothe na ũrathime kanitha waku mũtheru. Nĩtwagũtegera mĩĩrĩ na ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩ muoyo. Nĩtwagũtegera bamĩrĩ ĩno ya cũcũ wa Ndirango, nĩtwagũtegera bamĩrĩ ĩno ĩrĩ yothe, nĩtwagũtegera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri ũyũ witũ na atongoria aitũ, nĩtwagũtegera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ athikabu aitũ othe, na makĩria nĩ ũyũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩte na gũkũ Grace igongona rĩrĩa cũcũ wa Ndirango, o hamwe na political leaders aitũ othe, ona Kristiano yothe magĩa na ũndũ wa kũngana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, oro hamwe na andũ arĩa othe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩ a kanitha waku mũtheru, na nĩgetha ituĩke igongona rĩrĩ muoyo harĩ ithuĩ na arĩa othe marĩamũkagĩra thutha ũyũ ngwatanĩro theru, mamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo kũna kũna. Ona angĩkorwo Ngai witũ tũtiagĩrĩirwo gũtegera igongona rĩrĩ ritũ nĩ tondũ wa mehia maingĩ maitũ nĩ tondũ ndũkaririkana mahĩtia macio mothe ũrĩa matariĩ nĩ ũndũ wa mũrũguo na ũndũ wake na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru kũcũrĩ gloria kwĩ Ngai o igũrũ tene na tene. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũrĩmagia ũũru-inĩ. Woreri wa Ngai ũroikara na inyuĩ, tũgwatanĩre hamwe ithuothe ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Muoyo ũhurũko mwega, ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Muoyo ũhurũko mwega, ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno. Muoyo ũhurũko mwega. Mwathani
Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Rũgano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, imera nĩ njarera mũgate wa muoyo. Ũranyuarĩrwo nĩ riũa, gũtirĩ na ndwona gĩthima. Nyate mũgate Ngai kũga maitho. Tũtamagira maũndũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Makĩmũme atĩ mũthenya nĩroka. Kuheriai mwihokete Kristo, mwiyũkie thakame theru ya mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo, na mũthaitha mũmbũre Ngai mũrĩ hinya wothe mĩiyama mũũkĩte o kĩgongona na woreri mũkiugaga ndĩmwĩya na wanyona ithe witũ wa igũrũ. Olo umago sharogwa akwa nieno jika akenaga muno miaka yagikinya irocio ngi miaka yagikinya na riri ugani na riri Elisha ni aretie na mutumia uria ariukitie muruwe onokorwo nuwe wina igongona rinene ni Elisha. Elisha ni aretie na mutumia uria ariukitie kihi giake muruwe. Mwathani agoco ni mwajigwa. Elisha ni aretie na mutumia uria ariukitie kihi kiao, akamwira atiri ukira uthie, akimwira atiri ukira uthie, Ngai atukugia connection nawe riria kungiria thina, kungiria ng'aragu, Ngai ni agoka gukwariria ndawa, Ngai aramwaragiria riria mathina moka. Mwena andu othe a nyumba yaku akirokera thie hamwe na kihi giaku, ugaikara wi mugeni o kundu kuria guothe ungienda uthii kahora. Mundu wanyona ni ajikio. Amina. Elisha akiririkana mutumia uria amuhete handu, agioka akimwariria hamwe na kihi giake, akimwira itũra rĩrĩ nĩ rĩkũgĩa ng'aragu, nĩ gũthama ndĩrenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Tiki, gwĩtagwo ti wandĩtwo ũguo-rĩ, no nginya ũthame kaburi-inĩ. Amina. Wewe ni mwaka uge nĩ twathama gwata ikonomi no rĩthũke-rĩ, nĩ tũgũthama gwaka Mwathani agoco. Amina. Gũthama nĩ tũreka atĩa? Tũtiratũra haha thĩna-inĩ, tũtigũtũra tũnyararĩtwo, ona korwo mũthuri no akũhũthie-rĩ atue password. Ndiauga thuri a gũkũ araikiria, ndiauga thamburu. Mwathani agoco. Amina. Twĩhũragwo kĩroko no nginya tũkĩre tondũ tuwe password.
hari otorete thina inere ni gukira tuokira no abendia kuwa ni guthie tuthiete atigo ikarariki Athani okita katonyita gokori bitotilia aiki ikiria gitumaga mundu ari noero ni rugendo igukoro ndoi mutumia arekia kurathimwo bũrũri ũkĩgĩa thĩ ng'abu na tondũ mũndũ wa Ngai nĩaririkanĩte ũrĩa ekĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa ĩtabaka wega wothe wĩkaga-rĩ Ngai no agakũrĩha ona haha tũikarĩte rĩ ũrĩrani Ngai wĩ no gũtũkarĩhwo wona waria mũcene wene rora ũcio ũngĩ mwari aria mũcene no ũkarĩhwo no ũthukathukĩrwo thiaga makora cikwene na igana ũringaringa mwĩra no ũgacokeria igana rĩu tondũ kĩrĩa mũndũ arutaga koguo mũtumia erirwo okĩre tũrĩ hamwe nakĩĩ kĩao tondũ inyuothe nĩ tũgũthiĩ na gũtirĩ kĩndũ tũratiga ndahoya Ngai atua kũmũthamia aramũthamia na ciana cianyu mwathani agocwo ukira uthie mwina andu othe a nyumba yaku ugaikare wi mugeni o kundu kuria guothe ungienda guikara undu uria urangenia mundu wa Ngai ti choice ayagwo kuria arathie no wetuaga kuria guthie amina ora niguo koge nĩ ithuĩ tũkwenda kũrĩa tũgũthiĩ ti kũringĩrĩrio ĩrocio ũngĩ ti kũringĩrĩrio ndarora mwena ũyũ ndĩrona aya marenda gĩtĩ kĩa imeni reputa mararakara makauga tio ndirauga ndarora ndakora kagiri mwathani awacu koguo kũrĩa tũkwenda gũthiĩ na ithuĩ tũkwa na kũrĩa tũgũikara-rĩ Ngai nĩ atũthondekeire mwathani awacu koguo no ngĩthiĩ thĩna-inĩ-rĩ tũratũra thĩna-inĩ ũcio etagwo Kĩihũri na ararũgama gĩtĩ gĩa seneta no gũka okathimĩire ta mũteti gathaa karĩa kega mũhũrĩreni rũhĩ no tũraiguana akiuga thama akĩroikara mĩaka igana ungienda guikara ni undu Jehova nietete ng'aragu na nĩ gũka bũrũri ũyũ ĩnine mĩaka 7 to nĩ ũcio ũngĩ thĩna nĩ wa mĩaka ta muonie nĩ ĩno muonie ĩyo 7 ndũmuonie 7 muonie ĩyo 7 koguo na thĩna wakati ũkĩrikĩria mĩaka igana 7 ndũmuonie nĩ ĩyo tiga no thirikari ya Kenya yugaga thĩna nĩ mĩaka ũnĩ mũratigwo good thĩna aikara mĩaka 7 koguo na situation ĩrĩa aranyona-rĩ okorwo na ahunyũkĩte-rĩ no mĩaka 7 ciana ciakwa okorwo itirĩ na kĩndũ no mĩaka 7 ona ti mũgwanja nĩ thirathirĩte harĩa andũ magũtigĩte mĩaka nĩ thiathirĩte wa mũgwanja ũgĩkinya-rĩ Ngai nĩarakorwo kũgarũranĩirie ndahoya Ngai mwaka waku wa mũgwanja Ngai aroũririkana na agarũrũkie pĩnji no tũrĩa thĩrĩ tharandũ gũkũ mũringaringe mwĩra no mĩaka 7 ngũgũthaitha no mĩaka igana nake mutumia ucio agĩũkĩra agĩka ũtorĩa uge wa mũndũ ũcio wa Ngai watari andũ a Ngai ugani tiani gũthiũmbũka mũgĩtinda mũgĩthiũrũrũka gũkũ ũkĩra ĩrocio ũngĩ ũkĩra ona andũ nĩ makĩraga handũ spiritual mũtumia no tũtinda tũgĩthumbũrwo nĩ mũndũ no gũkĩra spiritual na tũmũtige na tũmwĩre no mĩeri no mwaka ũmwe basta ũkaikare haha rĩu woka ngĩtigana nao thoma tũthiĩ na mbere nake mũtumia ũcio agĩũkĩra mũtumia ndokerire na kĩhĩ kĩao gĩake no mũraririkana mũtumia na kĩhĩ kana mũratinda mũgĩthumbũrwo nĩ aya mũtumia na kĩhĩ agĩka o ta ũrĩa
ndugu yako ina nyupo mutumia na kema gekate otorea nato nyariro tothie na ciana citu na gaida kare katothire kana na cio abani otore modo shoage tengatengeria agethie na rotha nyumba yake agitura mugeni bururi-ini wa Filisti miaka 7 na wikinya atari na kwa Filisti kwani kwa Filisti ni andu aria matarua nimuretekia kaire utore kwama eto tire mathina-ini ina mbere ri na wikinya atari ati miaka iyo 7 yathira niguthie tuthite turi tuikare Mwathani njokite atunyite guoko ithuĩ tũtirĩ aiki kĩrĩa gĩtũmaga Mundu wothe witũrĩrwo nĩ rũgendo ĩgũkorwo ndũĩ ũrĩa werorete na kũrĩa athiĩ ũguo no taguo rũgendo rũrũ rwa mũciĩ wa matu-inĩ ũtarĩ na Jesũ magũkuonia njĩra tũtingĩkinya ithuĩ tũthiĩte tũrĩ tũtigũikara rĩngĩ Mwathani njũkĩte atũnyite guoko ithuĩ tũtirĩ aiki tũrĩ tũtigũikara rĩngĩ Mwathani njũkĩte atũnyite guoko ithuĩ tũtirĩ aiki Nĩndĩrona ndeto iria ngwaragia itikũiguĩka tondũ Kariũki ariĩte andũ gũkũ gĩtĩ gĩgathũkĩrio gĩgathondekwo gĩgokerio ndamũneke arĩikarĩra cigana ũrĩrathi Kariũki rũĩ nĩ kũmenya mũthamaki wa andũ Mwathani agocwo karibu gavana nĩnjũĩ o wathani rĩ ũrĩa hinya wake nĩmwanjigua o wathani ũrĩa hinya wake rĩu ũmenye gavana nĩwe gavana wa Nyĩrĩ ugani na andũ aingĩ nĩ moĩ gavana angĩũka rĩ nĩ amacinaga kĩni koguo na nginya ngĩtinda ngĩmwĩra thamai mwathama mwĩ o haha no atirine-ire harĩa ngava Ngai iria cio ngĩmwĩra nĩ akinya o hau mũgũcinĩrwo rĩ ona niho na ũgĩkinya atĩrĩrĩ mĩaka 7 yathira mutumia ucio ĩrocio ũngĩ mĩaka 7 no nĩtegũikara no mwana ta tũgũthĩnĩka no ũrĩra Ngai rũĩ mĩaka 7 no ĩgathira harĩa matũthinĩkanĩtie rĩ nĩgetha Ngai atwĩkĩre hinya na magĩtũthinĩkania rĩ mecirĩtie nĩ gũthira no Ngai agĩtũthondekera njĩra mĩaka 7 yathira rĩ nĩ gũcoka na tigĩa thayũ nĩ kĩa hinya wathicicio maikarĩire rĩ aya nĩguo kauga nĩ kũmokĩria
Mutumia ucio akiunduka. Mutumia ari ari. Kihindu yethi muthi. Mutumia ari ari. Akiunduka. Mwathani agocwo. Miaka ya thina yathira. Mutumia ari akimenya ni kuri indo ciake cia atigite. Indo iria twatigire Ngai no agatuma tuciamukire. Indo iria ona atotata cioirwo magicikarira na magĩtua nĩ ciao, Ngai no agatũma tũcioe. Mũkũri nĩ ũkahaha ngũtue chifu, tondũ we nĩ wamenyete itũũra rĩrĩ rũgama hau. Mũtumia ũcio akĩũndũka akiuma bũrũri wa Afilisti. Akiuma bũrũri wa Afilisti. Akiumagara agĩthiĩ gũikara ũkaĩra mũthamaki. Agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa nyũmba yake. Nĩ ndagwĩta mũthamaki. Jesũ nĩ mũrĩithi. Agĩthiĩ gũkaĩra mũthamaki. Gũkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake. Nĩ mũtumia ũyũ rĩ, athiĩ nyũmba yake ndĩaokipairwo. Mũranjarĩria ĩtia mũigĩra mũkoriro haha. Jesũ nĩ mũrĩithi. Mũthamaki haleluya. Agĩkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake. Na rĩrĩ thikĩrĩria nĩ harĩa tũrĩ. Na rĩrĩ mũthamaki rĩ, ĩtichifu wa itũũra rĩu machifu rĩ, ugani gũkũ nĩ kũrĩ chifu eko nĩ kũrĩ mũthuri wa itũũra nĩ chifu ekeni na tũtikaiguĩke nĩ chifu atũragio nĩ mũcene chifu enda kwa kaĩ chifu acaraithaga nĩkĩ mũcene chifu atũragio nĩ mũcene tondũ arokagĩrio kĩroko maitho nĩ aingatire mũtumia nĩ wa chifu kana wa maiko to mũcene atwarĩu nake mũthamaki. Na rĩrĩ mũthamaki agĩkorwo nĩ kwaria aragia na Gehazi. Akiaria na Gehazi rĩ, eti mũcene kwanza Biblia rauga oragia ciĩko iria ciĩkĩtwo nĩ Eli. Ũcio ti mũcene arahũka. Ndungata ya mũndũ ũcio ũka John tondũ ndikwĩrĩgĩte. Mũndũ ũrĩa ũnjũĩ mũno gũkũ rĩ nĩ John. Koguo ũngĩenda kũmenya mũcene wa gathegea rĩ, ũrie John. Koguo mũthamaki ndũgagĩthiĩ kuga nyenderio mũirĩtu goro tondũ tũrĩ athoni. Chifu mũthamaki rĩ, nĩ kwaria aragia na Gehazi. Rĩrĩa ndeto ciaku irĩaragio, Ngai no agatũma ũkore arĩa maragia mũcene waku. O arĩa magakorwo maikarĩte rĩ, hũrĩra Ngai no ũkamakora. No makamagora ndũmenyaga. No ũrĩa mekagĩra maũndũ maku nduma-inĩ. No mwene ndume ĩyo rĩ, nĩ mũrata waku. Tawa iria ciaku cianario. Ugani Ngai arotũma mũthenya ũrĩa magakorwo makĩaria. O nawe rĩ, ũkamakorerera. Mwathani agocwo. Maragia ũhoro wa kapasita kahĩnju. No rĩrĩa maharia ũhoro wako rĩ, ũrĩa hau ũkorwo gĩka atĩa? Ona rĩu gavana angĩkorwo akĩũria mũcene wa gathegea, oragia mũthuri ũcio nĩ arĩ ciana. Nĩwe no mũcene ndĩramũhe. Eragwo hĩndĩ arĩ kairĩtu karĩkĩtie college no gakĩonete wĩra ona ĩngĩũka. Ngai ũcio kĩrĩ taguo anga nĩguo anga gavana ndĩrauga atĩrĩrĩ ũroria mũcene wa gathegea nĩwe niĩ ndirĩ mwanake ndĩ mũthuri ũragie kana kũrĩ kaũndũ ũngĩndeithie niĩ ndũkandeithie ndeithĩria mwana. Mwathani agocwo. Andũ makorwo matakũĩ no kĩũndũ gĩaku no kũrio kĩreka atĩa nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe gakĩa. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgĩkĩra kĩndũ ndĩrenda mũine wega. Mwathani agocwo. Andũ arĩa mauga atĩ Ngai agoka mĩthenya ĩrĩ rĩ, uge Ngai agoka mũthenya ũyũ nĩ tũine mũthenya ũmwe gũtiakwa mũthenya ũmwe ũndũ mũigua wa Gĩkũyũ ndauga mũthenya igana ndũgĩkĩ ndauga one time ndauga mũthenya
Ndira andu meke uguo makona ta ndiramera atutamu makauga ati ndiramera ni wanta ndogo muthenyo tekani muthenyo mwe Erocho getiere no akiria ndoto erocho ge no urekirio na ndare tumura methenya iri ni uyo tuli hamwe tigana ni umwe kimoja yake nayo kwa ni watamu ni ndio watamu ni ndio muthenya takua wega ndio muthenya umwe muthamaki ne kwaria maragia cio nake athiete kwa muthamaki mwathani agocwo Ngai ni arahuraga andu irocho ngi ni arahuraga uriganeire riria aracoka ri nacio ciaku nicio irathie na mbere andu mararia cia mutumia uyu akamoria atiriri tanjira atiriri Elija ni kiugo cigana ekite agakimwira atiriri ni hari mutumia nawe mutumia wakorete akaga hinya na ni ageretie kwa andu agwaingi agathie kanitha nyingi agathie kwa mukorino ndageire mwana agithie kwa pastor wa CFF ndageire agioka kwa hiti ndageire agithie kwa moto mugo ndageire andu othe no mage gukwe kindu no ni kuri Ngai uheana ndawa Ngai ucio uheanaga Ngai aromuhe mwathani agocwo akimwira atiriri ndageire mwana no Elisha ri riria mwerire ni akomurathima ri Ngai akimuhe kihi kihi kiu ri muthenya umwe ni kiarwarire nie ngitumwo ngakigirira muthithi mwathani agocwo Elija ngase kama atiriri ndathire ta mapasta maingi magwaka miko kahonoka guo haro no ndathi ndakeigirira ri getiarioki no Elija agikomera ri akiwiririe mihumu ndawa Ngai aria makwiriirwo ni maundu Ngai awamukomera na mwikira mihumu nigetha muriuke mwathani agocwo Elija agigikomera gikiriuka mwathani agocwo uyu na ndeto reka atia thirikari gocoke mune ni mukwarambia ciakwa no mugetiaria Ngai no arituma nginye o hau muri ri hau aciariria ri hau niho ndikorwo na ni nie ndekira hinya Ngai aratuma maundu maria maku manario Ngai amekire hinya na kiria giothe acunyitwo ri Ngai ndakareka mwaka uyu kiure tuthomake maiko awikinya atiri ati o hindi iria ahea muthamaki uhoro o hindi we raumirira nyukwa o hindi iria ahea muthamaki uhoro wa uria ariukirie mundu uria wakuite ri mutumia ucio ariukiirio muruwe agikaira muthamaki nake mutumia ucio ariukiirio muruwe ri agikaira muthamaki araheo cioyo no ndaramumenya mwathani agocwo ndagwa ciaku ni iriario tondu andu matikui ati tondu nduri na connection Ngai no aguthondekere connection tondu ni amenyane na mundu urira Ngai no aguthondekere tondu ni amenyane tuli hamwe ni tutakiwa na gavana ni ndimuri wewe ni gavana wanyu na tutiwaine na riu ndaigua ni ndagia connection ti muthenya umwe kiugo kimwe tigire iria cia king'ori o kiu o riria cirarioga uyu nurahunjia na ni ngo ndakinya mugicino kini na nyitiniro o riria arajia agikaira agikutumia riri agikaira muthamaki ni undu wa nyumba yake ona uyu wagitha ndo kindu kiria giaku kirangewigia wagwo kauga Ngai ni kiracoka na tio hinya watumira mutumia ya gikaya
nake gathi akiuga ũũ nake Gathi akiuga atĩrĩrĩ wani nĩ mũkuga ũmũthĩ kugithia nginya ngabana wa wathani agoco akiuga mũtumia ũrĩa atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa ngũkĩra ona kĩrĩ kĩrĩa nguaga-rĩ nĩ gĩkĩ wathani agoco akiuga mũtumia nĩ ũrĩkũ ona kĩrĩ warĩũkirio nĩ wathani agoco ndani ndikũĩkĩra wĩira wake hinya mũtumia ũrĩa akiuga kĩrĩ nĩ mũtumia nĩ ũrĩkũ ona kĩrĩ ndawa Ngai arotũma wonanio na tiwe wiki niwe na ciana ciaku agĩkĩra atĩrĩrĩ mũthamaki ona ndekire ũndũ ũngĩ Biblia yauga mũtumia agĩkĩra wĩira ũcio hinya mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ thiĩ ũcokerio indo ciaku ethirio mũthuri ũmwe wa nyumba 10 ndũke wa mũtumia ona kĩhĩ gĩkĩ thiĩ ũkamethera indo gũkũ kuoti ĩrĩa ĩratigarĩte gũkũ rĩ muonie Ngai aromwathima na aromwĩka wega Hũrai baba askofu rũhĩ rwega bũrũri ũcio ũngĩ kana nĩ mũrathime abarikiwe abarikiwe sana aongezewe thengio baba askofu witũ Ganegea nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai wagĩa na ũndũ wa gũtũrathimania kĩo rĩu ndĩrerĩgĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩcokerio kĩndũ gĩake rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo goci ndũire ũcio ũngĩ no tũrĩcokerio rũgama hallelujah nĩ tũhũrĩre Ngai wega. Let us celebrate our Jesus in more clap. Tupige Mungu wetu makofi mazuri. Basi tunaelekea kutamatisha upande wa madhabahu ili tukaweza kuenenda sehemu hiyo nyingine. Nataka tupe pambio tu moja. We do a few representations, then I tell you what to do next. Just one stanza. Presentation o igongona rĩothe nĩ rĩrĩ ngatho wekegona waringĩrĩrio tini ngwambĩrĩria gũkua rĩ ona ũkarĩra ũre mĩmero ugaga ima rĩrĩa ũkambĩrĩria kũrekia weci ya ũrikarĩ njara ciũka ikĩinaina njara ciaku ciinaine wewe wĩikare hau rĩ weterere arĩa makwenja irima tondũ wekegona waringĩrĩrio ũrũgame ũkarũga gĩkuũ gĩtagwo gĩkuũ kahĩĩ gaka wagera kũrũgama ũguo ũkaigua magũrũ no kũinaina marainaina na nĩ ũthire kwenja irima rĩa gũthika rũgũrũ nĩ makĩũĩ ũrĩa Rekenjwo ũikaire hau thĩ wageria theci kũnyita ũguo rĩ ũkaigua njara nĩciarega ikara thĩ irima rĩenjwo
tiwe ũkenja nĩ mũgũtĩri ũkenja we ndũngĩhota mũndũ ũngĩnjĩra nyina kana ithe aragwagerererie atĩgeria gũtũonia ũrĩa tũgwĩka haha aretwo maya-rĩ akerũthiĩ ũikare o harĩa twenja irima tini ngwambĩrĩria gũkua-rĩ ona ũkarĩra ũre mĩmero ugaga irima rĩrĩa ũkambĩrĩria